ihoya ritũ ta kanitha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ihonge icio icierĩ magĩe na kahinda ga kwaranĩria, tondũ gĩthurano to gũikia kura, gĩthurano nĩ kũrũgamia bũrũri ũrĩa wĩ witũ, gĩthurano gĩkagwo nĩgetha andũ macokanĩrĩre. Niĩ hakwa no nyende kũria andũ arĩa othe tũrarũgama tũkaiga thayũ, na mũno mũno ithuothe twende tukagĩa na gĩthurano kĩna ũiganĩrĩru kana kĩiganĩirie andũ othe, na tũtekũhinyanĩrĩria, na andũ aitũ onao othe makagĩa na thayũ, na ciana citũ cia yuthi itikanetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ithurano ciagĩrĩirwo gũkwo kahinda-inĩ gaka nĩ kwagĩrĩirwo kwĩna maũndũ macio mothe, mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ IEBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩrĩte, na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona maũndũ ta marĩa tũrona. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na IEBC nĩ ngũmĩũria ndĩkeke kana yuge ũndũ ũngĩtũma ithurano ici igĩe na doubt kana ona kũgĩe na ũndũ twage waragania.